Tutindika na nyimbo icio igwe katariria cia matuko ma tene ngiru gukiona ici areta DJ J254 wakuma kuri kwa Loop DJ haria opposite garden City Mall mono wara zomizia ndo na anake kuruta wira nakio yes matige wa no mena gwo tondu tariu guthoma uko mitandao-ini he mwanake urendirie higo yake nigetha agurire muhiki wake iPhone 14 no gumitandao-ini ni wakucio ndio no akonotherio ni muthoni ndio tondu ndio cia no warugongo asa no imagine mundu wa muraga endetie higo agure hapana ocie gumitandao-ini rathiruka kuthiruruka indi endetie nyamu imwe ene imwe ni undu wa muhiki ni aramugurira etagwo iPhone 14 Pro Max kana Pro Max kana made agandui ndekora ndikunyange ekindu kiamenya bocio ndagwera ndurego andu etagwo premium tiers yes riu hau akireho hau kwi maundu haya andu tutangikinya he andu ingigura wi ona wiringia ruwi ni wetwarie atiriri riu akirindaga ina engine imwe iPhone Pro Max ni 14 kwaja naguo ina goro aramendairie higo na ni undu wake na ti yake oyage thimu nayo ni undu wa wendo ni undu wa wendo ni undu wa muhiki. There is a difference. There is a difference. There is a difference ya muhiki na wendo. There is a difference. We atiriri koke invest na mundu wa thi tondu na investment especially already you cannot do that. Azoke agutiga atiriri she's a daughter of Jezebel. Eventually ona ikobe angikugaruruka eventually yes no more ngithika rodi na ndungika you'll do nothing hutio handu ona thigo guo no ria gwera kwa jaje ati ndwara ciaku ati uneane ati nigetha ati igurwo ni mundu ati ageke ati nigetha kunebio ugekire mundu ndu ndwara ciakwa ndwara nisireka akaikia dustbin yako itike kore amundu kindu akuna kitu kama hiyo leo ni higo mundu areka mana mwira indo cia mwiro waku higo you can imagine higo kezia kwa zikare he mundu ethagwo riri ona gacathine inite rwimbo ru cokerio higo ina igaraco no na kera ndagitari amehena minyore amige fridge amenye uria gwikana wakamwire kumenya uria gwikana amura ndutira higo tondu wa riri mundu uyu ndamwire higo tondu ahikitio ni my brother yes muigo na riu ni aramuteire gutire higo gukitwika ati ari ururaga na higo ya family itu athiaga na kuiva na athiage Sunday school kuria loft nayo mundu ndoka na kuro na nguite ni harima amugirie ciande ni muka wa murwa maitu ni muka wa my brother na higo yakwa irutaga wira thiini wake nataka ubadilishe hiyo can you imagine urute na timu wanyu people are so daring na timu kuro wanyu kana your brother kana your father urarutira higo muhiki ni mundu ungi uramenya ati rucio na no agwicirio ndungi ari gorokaga nayo Nyeri mena Samido makere kana Samido mena Ivasa na Pato athiete guthikiriria nyimbo na higo yaku na higo no endirie na ngeru ena nyamu iretwo iPhone akuwete na wewe leo gukorwo gutugia ni maundu mangire acha he maundu by the way he mehako taguo ni gukira muthu mwanake he handu taguo he maundu ngikatuone urimu ucio waku no weka ati no wakira kirathi wanyita niguo urimu waku no weka ati no wakira kirathi na he karugano nganagira andu hana monaga tari gaitheru kade mweri no ti Kenya ri ikenda na kaire tugaciaritwo ge gatumumu kuma uri agekire atia ndia gaciarirwo ge gatumumu wanyita ne gakenda muno makiria niguo ne hari na maitho meri
Tayari nagi maitho meri anyita niguo rĩrĩ makeragia na mũhiki ũyũ na akĩmwenda mũno makiria kinya handũ agĩkinya atĩrĩrĩ yes kairĩtu gaka kĩrakamwĩra atĩrĩ niĩ kono nyone ĩno thĩ ũrĩa ĩkoragwo hana at least one day I'll be very happy niguo wanyita boyo nĩ gĩkire kĩona atĩ na tondũ na maitho merĩ ndũreke arututwo rĩmwe negere mũhiki ũrĩkũ ũyũ mũhiki ũyũ niguo kĩone thĩ nĩgetha ngĩona thĩ ũrĩa ĩkoragwo hana ũrĩa thaka waguo ĩni magĩthiĩ operation room wanyita andegĩkũrwo ritho niguo nako kairĩtu gagĩkĩrwo kĩ agĩkĩrwo ritho rĩa mwanake akĩambĩrĩria kuona mereganirie hau kairĩtu gagĩcoka nĩ kwacokire kuona kũrĩ andũ arũme angĩoneka kũrĩ arũme ega kũmũkĩra okorwo waciarirwo ũguo niĩ ndingĩkũhe ritho rĩakwa waikara ũguo ĩyo nĩ andũ anyu nĩndĩkuonagĩra ĩyo nĩ andũ anyu na niĩ he andũ aitũ ĩyo nĩ andũ anyu teithio nĩ andũ anyu tondũ rĩrĩ gacokire akĩona ona kwĩna arũme makoragwo na muscles kwĩna arũme kĩa ĩni na arandiu na gĩtoero mũgoco wa mwana mũgoco wa kũrĩa wĩteithie arĩ maũndũ make nĩ mendaga kũrorwo unyite higo yaku na nĩguo higo ĩ expensive nĩgetha ũgũrĩre mũndũ na tikĩ ti mamu wanyu mũrwaru atĩ nĩarabataraga higo nĩguo kana baba wanyu kana your brother nĩguo wacoka miro nyitĩte ti iPhone ũguo mĩnyitĩte ũguo omwĩraga surprise ĩrĩo nĩ higo wendia uongo ira ngorona ona ngirĩre ketino igako igĩtrade nĩ ũndũ wa mũndũ outside atĩ relation ya family atĩ nĩ mũhiki atĩ nyendete mũno tenga kĩaga cĩthiĩ na nĩahikia methe ĩno thaa ici as we are speaking akũrĩa kũnina marakũgarũrũka mũrĩ o nao biũ by the way nĩguo ũikarĩte na mũndũ na nĩ kĩhiko arabanga na mũtũraga nake araikaraga gwaku agũtũmĩra kandi ya ũhiki akwĩra ndĩrenda gũthiĩ one week gĩcagi biũ by the way agũikĩria na WhatsApp kandi ya ũhiki nĩ arahika utakuja kama arahikio nĩ first love matũraga me incommunicado wewe zuwĩrĩra atĩrĩrĩ maũndũ andũ makĩonete anakĩrĩ ndera mũthikĩrĩria akanda ĩmwe nena mũtumia wake nĩguo rũcinĩ rũmwe rwa Saturday rĩ wagatigwo rĩrĩ nake mũtumia rĩ agĩũka na gũkũ na akĩambĩrĩria kũhũra nguo nĩguo na akaruta nguo haha balcony-inĩ nĩho arahũrĩra nguo nĩho arahũrĩra kanda na wega okĩra yokĩra rĩ gaikarĩra gĩtĩ haha sitting-inĩ koguo na nĩaraigua mũtumia haha nja wanyita akĩigua ya thimũ akĩigua hello sasa akakĩĩ kaciathire ciaikũrũkire korogoco agĩcoka akĩigua atĩ nani mimi sijaioleka huyu anakuaga brother yangu nani anakudanganya hapana mimi sijaiolewa na manyaga kazi ya kufua ndio ri moro bathura na ija rangi akamba guthii yagacoka agetherera namba na aramuria kana ahikire nigetha ore kana meguonana na riu nange ore orakana ri onena ciana igiri uri orakana ore gatari aika ogwa ngurwara niki ndio mundu arorio kana ucio ni orenda urutire higo ucio no murutire higo hai nijikute hai maundu sijaolewa kweli undu itarathie wega kuri undu itarathie wega mwanake kae ate jigwage ati no ejo njuire ati wendia wendia njuire yaku tene getha ugurire muthonia ngambete kana mugathi na human hair te mugathi kana ntana guku ndiraiguite gwithagwo Zimbabwe andu marekagwo kiara marekaga andu ara ici nene njue ati no arekwo kiara ati nigetha ugurire muthoni mugathi hai no mamu anyu ikihurira thimu ndimwire oyo cokia gicagi Murang'a yakiga biu ndari na kiara kimwe ndarendirie aragurira muhikie nake mugathi nigetha amukenie nigetha nginya aganwo akengwire arikira mugathi ucio agathie mawimbi mena gathuke mundu riu ti wewe
Kamũkora kuiba na ngoni. Kamũkora agĩthikĩrĩria Burna Boy. Azuchu. Eri, warathikĩrĩria. Na we ndũrĩ kĩara. We ndũrĩ kĩara. Kĩara ndũrĩ. Na mũgathĩ ũcio ũrĩa arorio nĩ wamũgũrĩire. Nĩ wendirie na gũkũ ũgĩkũraira ngĩgũrwo. Nĩguo wendirie. No ũrio nĩ wagũrire mũgathĩ ũcio gakana. Ona ndakiuga nĩwe. Ndakiuga nĩwe. Tondũ nĩ aramenya tiwe wagũrire nĩ kĩara. Aigaga nĩ gift. Nĩ kĩara gĩaku gĩagũrire. You sold your toe. For anything. Rĩrĩ. Ũcio tũngĩmũbuatĩrĩra wega rĩ. Yes. Ona ko mwaka ũndũ ũgũthira. Eni. Ateitĩte. Ti kwĩita. Mũndũ very depressed. Very depressed. Tondũ thimũ ono ĩrĩ tũmagĩrwo. Gũkĩaria na andũ angĩ. Nĩguo. Mekwambanĩrĩria rĩu kũu. Na rĩngĩ ũrĩa mabi wagũra iPhone ĩyo no ũkorwo mabe. We mwenyewe na Samsung. Ĩno ĩtagwo M13. Nĩwe nayo. Kana Oppo. The camera phone. Nĩwe nayo. Vandu magĩrĩ mekwenda kũrorwo. Na kwega mũndũ ũndũ akunũragwo mũtwe rĩ. Ũkamũkunũra mũtwe. Ũka reset the brains wega. Ũgacoka ũkamũkunĩka ũkamwĩra now you are ready. Problem yuma hena kogu imwe itakũrutaga wĩra. Now you can serve the country. Rĩu rĩ ai. That's a disservice. Yes. You can imagine. Higo. Nĩ ũndũ wa mũhiki. Eni, na no hakinya tarĩu ũgĩkinya handũ ũigua atĩ ĩwe mwene areka kũruta wĩra rĩ. Higo andũ anyu mathangĩgĩkũhe. Amakũrire. Yũgĩra mũhiki ũrĩa wagũrĩire thimũ. Ĩra iPhone. Yũgĩra mũhiki ũcio. Agenda agĩkũhe. Agwa mimi. Ai. Kama kwani uko na shetani? Oiga, kwani unarukanga? Ocio no urutira higo. Yako no irutirwo nĩ mũndũ witũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ witũ. Yes. Nĩma. Ona ti atĩ njiguaga atĩ tondũ gĩtoro nĩ witũ atĩ mũtumia toguo gacathi arutĩtwo. Ũcio mũthuri we ndarutwo. Arĩwe mũthuri we nĩ arutwo. Ũcio mwendete nĩ arutwo. Na no tũmwĩre tũkamwĩra no menya mũndũ ena sister ciake na mamu wao. Nĩ mamu ya nyamũ ũyũ. Uwage arainia higo kũrĩa likundi kasi. Kana 17. Higo yaku. Nĩ aroya nao moko igũrũ. I love you DJ. I love you. Arera pasi. That's my song. Ayuzagia sita nayo. Na higo ĩyo. Akiduku. Otiegere takini. Hakuna. Waka mũndũ witũ. Anybody outside there? Out there. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Mũndũ wa thĩ nĩ mũndũ mũru. Yes. Na aikara agĩcenjagia. Mũndũ wa thĩ ekũgarũrũka tu. Nĩ arĩ kũgarũrũka. Nĩguo. Rĩu agĩate atĩ warutwo higo. Higo amwe higo. Ĩyo mwe yaku ndagũra ĩngĩbĩrũ. Ĩngĩbĩrũ. Ĩyo wĩ nayo. Tirĩ mũndũ wanyu ũngĩkũhe. Ona ũ. Tigĩtĩkĩra maiguĩte atĩ warutirwo higo nĩgetha ũgũre thimũ. Ũgũre thimũ. Na ndĩna kamondori no ngwaria. Na ũrĩa ũratũma ti yaku we waragie nayo. Yes. Nĩ ya mũhiki. Na ti mũhiki mũhikanĩtie. Ona mũtumia mũhikanĩtie rĩ. Rĩu batie ciria kerĩ. Higo nĩ yaguo kũgĩra kwao. Ena andũ ao kwanja arĩa makwarĩrĩirie mũno kĩhigo. Amwarĩrie mũno kĩhigo. We. Itaro. Ekoya gehoro. Ena andũ ao. Nĩ ambĩagia gĩke kwa andũ ao ambethwo wega kana kũrĩ andũ ĩngĩtwarana. Yagaru acoke. Ũratiri acoke kũ. We no ũthiĩ ũgathimwo. Atĩ mũroroka atĩ anga nĩ compatible. Higo. We. No gĩkĩu nĩ kĩga kĩa mwĩrĩ na kĩragĩrwo na kũu thĩinĩ. Yes. Itirarutwo na gũkũ nja. Nĩ invasive. Nĩguo. Na kũu thĩinĩ nĩkuo kĩragĩrwo nĩ rĩgĩtarĩ. Areke mĩkiha yaku wega we ũtigwo irima rĩu rĩtigwo rĩtekĩrĩtwo kĩndũ. Hatarĩ kĩndũ hau. Harĩa higo ĩkoragwo ĩrĩ. Anyite acoke amenyithanie na mũndũ ya mũndũ ũngĩ. Acokie rĩu acokie kĩndũ gĩtagwo wathi. Acokie wathi rĩu. Acokie wathi. Okambĩrĩria kũgiũrania huko no menye mwĩna ĩmwe ĩmwe.
akwe stress ino mo yakure akwe amwine mwe akwe stress wega piu proper ategwitigira kana korora riwa eni we unyitwo ni depression na urawangi na hygiene imwe ya higo and then slowly by slowly you go back to your maker and you meet your ancestors and they laugh at you kana gugu kerimu giki community irakwira uguo ndagoke guka wanyura igwo uguo au karageria kwira ndu guku ati ndacuitwo we ndio mwikomi roro terora gugurumo we aza no igwaru uyu ndi niguo muhiki from nowhere uciaritwo kuma gundu kungi akurire gicagi kingi ona ko mgurire oro hamwe kana uramuonire mugima niguo ti ni undu uria mwendete tondu wa shape yake na uria hana na uria aragia na ngoro yake na maono ona vision ya kwenda nenda muthenya magatuika president wa bururi kwera gira ngigo ona igwa kubataithia gira kuria andu gira kwanyu gira kwanyu hindi giruto higo ni undu wao ai ini ate goratha higo mundu eteaga na higo yaku eguo kwanja riu na tiwo wikiritwo uni kumendia aramendire kuma hau amenja ati ndari handu hangi angimenya nginya kuria yathi ni akiri mundu ungi nange uka kugura nima mundu ina problem ndunamenya ekirwo mwaria kana ekirwo muturugana kana ekirwo mugikuyu higo yaku ndui ni kwendia wendia niguo warikia kwendia no wendia ni yathio ndukimenya igwikirwo wewe bata waku ni urehe thimu we ni ugure thimu ukagura thimu ugatwarira mundu ndareragia nawe tiwe wika na natoko maithe maria areragia namo kuri we ri areragia nginya na aria mamuhitaga on timeline etagwo timeline eni aria maikagia mistari kago pok eni azio areragia nginya nao nawe higo nduri higo yaku irorora na mwaria no menya na mwiritu ucio uramurehera iPhone iyo ri status ni ya WhatsApp ndakaiga thank you aza ndakaiga god your daughter is happy I'm telling you ago sakai oro wa higo ani higo ndio rutitwo yana ndwara ciakwa ndagora kabandi cingie dustbin ticiara ndwara agambio gwana kanyama kara gambio kanil kata oguo ogajuga te mundu aja atiriri no twendie kiria icio ugurire thimu uzirogota cio wacigia dustbin twina mbia